Rĩu aikari a Kamulu Rwai, Ngomongo na Zimmerman marĩ na gĩkeno gĩa gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thutha wa thibitarĩ ithatũ iria cirĩ matũũra-inĩ maya kũhingũrwo na kũigwo rungu rwa ũramati wa NMS. Motungata ta ma gwĩkwo ithimi itiganĩte o ũndũ ũmwe na atumia kũheo ciana nĩ magũkinyanĩrio thibitarĩ-inĩ ici. Tukumbuke rais wetu, Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ndio aliamrisha hizi hospitali zote zijengwe. Na sisi katika Wizara ya Afya kazi yetu ni kuona ya kwamba iko na madaktari, iko na madawa, iko na kila kitu kusaidiana na serikali ya NMS. Mũtongoria wa motungata ma mũciĩ wa Nairobi Mohamed Badi augĩte thibitarĩ ici cigũka na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta ũthondeki wa barabara na maĩ. Najua that tukijenga mjengo kama huu wa hospitali lazima barabara ziweko, so tutafanya barabara, na barabara haiendi peke yake, lazima itakuwa na sewage na maji, pipe za maji na taa njia yote. Hii ni kati ya yule mpango wa rais wa Big Four kuhakikisha kwamba huduma inaletwa karibu na wananchi. Tumeambiwa hapa leo kwamba siku mbili tu zilizopita wagonjwa 206 wamehudumiwa hapa. Hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa thibitarĩ ya Ngomongo Korogoco, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ aririkanĩtie Akenya gũthingata mawatho ma COVID-19 ona thengia ya igongona rĩrĩ kũgucĩrĩria magana ma andũ. Kwa sababu tuko wengi, we are not distancing na hatuna mask, lakini tutasamehewa kwa sababu leo tuna furaha kubwa kwa sababu ya kuwa na hospitali. COVID is here, jameni. Let us be careful. Let us observe the rules. Don't behave normally. If you behave normally, the disease will treat you. Thibitarĩ cia Kamulu, Ngomongo na Zimmerman nĩ ithatũ harĩ 28 iria thirikari ĩtanyĩte kũhingũra gũkũ Nairobi. Makĩria ma andũ 35,000 nĩ marigitĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ makĩria ma 10 iria cirĩkĩtie kũhingũrwo tabarĩra-inĩ ĩno. Gũkũ thibitarĩ ithatũ cikĩrugũrio ũmũthĩ na ingĩ 14 cirĩ njĩra-inĩ kũrugũrio matukũ-inĩ mokĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩtĩ thirikari ĩrĩ ikinya-inĩ rĩa gũkorwo ĩgĩkinyĩria Akenya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makĩria matũũra marĩa marĩ taũni-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.